No nĩ athia nĩ arega thuti cia mũnara. Gucu wa Njeri no ageithio nĩ Gacego Sam kuma kũrĩa Gatũndũ South. Bilionea nĩ aingĩra, ena mũraũ mwerũ bilionea. Ngogoyo back to back. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Woka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake na ndehũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire, ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe, ũriganĩirwo atĩ mũcemi akũrire mũkungi. Ngogoyo nĩ tate. Ithe ona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo wone kamweke. Nĩ wagethire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka, tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete. Ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ o kinya thegi, andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo. Naniĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwa ngaga muoi. Gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa, no ndũrĩ ũndũ. Ndagwetereire ũhiki-inĩ kinya ngũkũ ikĩgamba, ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre, tondũ nĩ wanduire turera ndũre ngumaga thutha. Nĩ ngũkũhe certificate wambe ũrĩange maica. Ona kaba ũngĩathiĩte ũhiki-inĩ tũtarĩ nawe, handũ haniĩ ũnjĩke matharau mbere ya andũ. Ema Engineer Mark Adams Nyaga kutoka Kirinyaga. Habari ndugu yangu. Ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete, ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ. Nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda, tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete, ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ. Nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda, tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Ati umuthi ndahitwo kunengera Mr. Kuria e haria Travelers Inn kuria mwena wa Longonot, niwe tukunengera ndahi ihutire kũrutwo nĩ mahenia wa Nyĩrĩ. Yeah. Mũcai wa Kimani, thengio ndona ũkĩnjĩtĩra ũhiki, ũhiki wa Mũcai wa Kimani mweri 11 mweri wena kũrĩa Juja Preparatory. Hiyo tutakuja, hiyo harusi ya mtu ya Ngogoyo tutakuja. Anaitwa Mũcai wa Kimani. Ingĩaga gũka ũhiki ũcio na tũkerũre ithuĩ, ithuĩ tũkoragwo tũhetwo rũtha nĩ state. Eh, eh, kana tiguo? Airĩtu a cukuru mũtige gwĩthũkia, mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi, tigai gwĩthũkia. Mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi, tigai gwĩthũkia. Nyanja ya mbere nĩ yanjie kũharĩrio yume thaa 8. Mwakinya Nairobi, airĩtu a Nairobi, tiga gĩthomo wĩkĩre taiti nĩra tũcamĩreche. Tiga gĩthomo wĩkĩre taiti nĩra tũcamĩreche. Wona woka Nairobi, ndũgathiĩ magũrũ, thenema na ndaci na makoti na ciothe nĩ cia tũhũ. Thenema na ndaci na makoti na ciothe nĩ cia tũhũ. Nguguyo nĩ tate. Aciari nĩ njũĩ ithaa ya guoko, no mamenyage ũmũthĩ nĩ kotina na rũciũ nĩ ndege. No mamenyage ũmũthĩ nĩ kotina na rũciũ nĩ ndege. Ithaa rĩmwe rĩrorete gũthira, tũtigie mathaa 4. Ngogoyo Rware Alice Shiwa Ihenya. Chonitheria ibuku, chonithagio irigo, rũmia gĩthomo karamu na ibuku nĩ ũgathiĩ na ndege. Rũmia gĩthomo karamu na ibuku nĩ ũgathiĩ na ndege. Wakinya Nairobi, nene ya rekodi, geithĩria John mena Danieli endia rekodi. Kabisa. Geithĩria John mena Danieli endia rekodi. Mũhũri wa ngita nĩ twayũkia ngatho, mwendi kotina kana Toyota nĩrĩo igai rĩake. Mwendi kotina kana Toyota nĩrĩo igai rĩake. Ĩĩ nĩguo, thengio thengio mũno. Rĩtagwo airĩtu a cukuru, nyĩmbo ithatũ back to back cia mũtigairĩ Joseph Kamaru Macharia wa Wanjirũ, na nĩ ndigĩtie thirĩ wa mũhiki wa mĩkosi thutha wa mohoro ma na njĩra nguhĩ ma thaa 8. Arĩ thaa 8 cia mĩaraho, Mahenia wa Nyĩrĩ nĩwe ũramĩruta ihuti, nake Mr Kuria arĩ harĩa Longonot, harĩa Travelers Inn, nĩwe wĩna ndahi. Nĩ thaa 8, nyanja ya mbere nĩ yume. Ndirĩ mayũ manene ngĩaya mĩatũ. Nĩguo. Nderirwo nĩ maitũ kĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Na baba agĩkwĩra atĩa na nĩ thaa 8? Na baba akĩnjĩra wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ ĩkwo atĩ tũrĩetĩkĩrie nĩ watho. Nĩkerurwo, nĩkerurwo ĩmerutwo mĩrati na tũnyuĩre nja. Gĩkwa kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya. Inoro, ĩnĩ inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Mĩgambo mĩnyoro kuwe gataya tũnyoni. Inoro, ĩnĩ inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene, ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, matemo ma mohoro. Maabitha a borithi macũngĩrĩirwo kũhũthĩra tear gas kũharagania arũrũngani arĩa marathiĩ na mbere na kũgomana mwena wa Roysambu thutha wao kũgeria kũhinga barabara ya Thika Super Highway hakuhĩ na kanitha wa Jesus Winner. Arũrũngani acio mararutĩte mũkana wa kũhithũkĩra kanitha ũcio Thutha wa President William Ruto kiumia gĩthiru kũhotha ciringi mirioni 20 na gũcoka kwĩranĩra mbeca ingĩ ciringi mirioni 100 kanitha-inĩ ũcio. Rĩu nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani acio no ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Roysambu. Na muhuri wa mbica wa kambuni ya Royal Media Services Mulindi Kare nĩ atharĩkĩirwo nĩ maabitha a GSU nja wa kanitha wa Jesus Winner mwena wa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maabitha acio ningĩ nĩ macokire mabuta mbica cia video iria mũhũri ũcio wa mbica ekuoete, na maabitha acio mekũgeria kũgiria andĩki a mohoro kuoya mbica nja na thĩinĩ wa kanitha ũcio ũrĩa arũrũngani mararutĩte mũkana wa kũhithũkĩra ũmũthĩ. Kwa shughuli ya kupiga picha kama kawaida, so nikiwa pale junction kuna gari ya GSU. GSU alikuwa anashika vijana wakiweka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko, kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Na siku hata natumia simu na wameniambia vizuri sana pia, ndio hii badge niko nayo, wanaijua vizuri sana, mwenye macho ambiwa angalie. Wamenipiga ni GSU officers. Witness. Yeah. Tũgĩtigana na icio atumia nĩ mathingatĩtwo marahũke na matũme mũgambo wao ũiguĩke ikĩro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria hamwe na wathani. Nĩ rĩtana rĩikĩtio oro rĩrĩ ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia atumia cikoretwo igĩthing'ĩrĩria kũgĩe na ũigananu ikĩro-inĩ ciothe. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ tũkoretwo na empowerment programs, programs cia ku empower atumia, hena programs cigũka cia mbũri, nĩ tũkoretwo na programs cia AI, cia APOS, empowerment programs cia gwĩkĩra ciringi mũhuko. Nĩ ndũmĩrĩri ĩikĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩbũrũri wa atumia thĩ yothe mwena wa Nyonjoro Ndaragwo kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. No ona ithuĩ tũrĩ atumia rĩ, tũtigaikare o ũguo, reke tuore kaũndũ karĩa tũngĩka tuone ciringi kĩ mũhuko, kana atĩ andũ aitũ tũtigaikare o ũguo, onokorwo nĩ tũgũkũ tũu, gĩa na ciringi yaku ũngĩka atĩa, ũngiuga nĩ yaku, twĩragwo kĩndũ kĩa mũndũ gĩtagwo gĩgeka atĩa, gĩgetĩka kana atĩa. Magwetete atumia gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa bata bũrũri-inĩ, kuona nĩo makoragwo mwĩhoko mũno gũtirĩrĩra mĩciĩ, na nĩkĩo harĩ na bata ona makagĩa na hũthĩra wa kwanjĩrĩria biacara nini cia gwĩkũria handũ ha gũikaraga oro ũguo. Mũthuri ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ona kĩ akoragwo abataire. Harĩ atumia nĩ mũkoragwo kũrĩ mũndũ ugaga anga my love language nĩ kĩheo, anga nĩgetha nĩmenye nĩ ũnyendete, anga tũthiĩ nawe out, ũngĩ nake akwĩra ĩ angĩkorwo nĩ ũnyendete, anga tũthiĩ tũnyitanĩte moko, ũngĩ anga ũngũrĩre kamũinainio kega. Inyuĩ nĩ mũkoragwo na maũndũ maingĩ, inyuĩ mũrĩ Oho nĩ morĩtio gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ na mawathe nĩ mamatumberia nĩguo matikae kuonaga ta matirikĩtwo, kuona ona thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaũntĩ cirĩ na mĩbango ĩtiganĩte ya gũteithia ciana icio o hamwe na atumia. No magĩaga twana na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũtumia ũcio atigĩtwo arĩ o wiki, akahana tarĩ we ũkuĩte mũrigo ũcio mũno. No tũngĩhoya ona metĩkĩre gũ support mũno, kũngĩtuĩka ona mũtumia ena thĩna ũcio wa disability ateithĩrĩtwo no magĩaga twana. O toguo tũrauga ona thirikari ĩtĩkĩre gũteithĩrĩria mũno ona andũ acio a disability. Ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe, tondũ ona tũkĩaria atumia tũkauga ũrĩa tũhinyĩrĩirio, mũndũ nĩ akiraga ageciria ũhoro wa mũtumia ũrĩa wĩna mawathe. Maita maingĩ rĩrĩa ona ithuĩ atongoria tũraria, tũtiaragia mũno ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe. Nĩ harĩ Uwezo Fund ona ĩteithagia group, na ĩteithagia group cia atumia, cia youth na andũ arĩa mena disability. Koguo andũ aitũ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe niĩ nyendaga kwĩra andũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itunĩhe njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Ithe nĩ mũhiki mũthaka, ithe nĩ mũhiki kĩrorerwa. Mũingĩ ũyũ kuona ndamũkorire mbaĩ mwe mũrang'a ya mĩhehu ndehũgũra ngĩkora ndorete ngĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwarage nyingirĩte gĩthiĩ kũrĩo. Hĩndĩ ĩyo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndamĩtigĩte oro mahĩci ĩgĩkwo service ngĩciria nyue kamwe ka mĩhehu. Wathiaga kũ mwana wakwa? Ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mbũci yakwa wĩra-inĩ. Tanu thutha twanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndahanaga toyũ thiũrũrĩtwo. No ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo ahiki nĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia. Ngĩciria nguthũke oro mahĩci excuse me ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ ndonirio wendo ũtarĩ mũrugũrie mami witũ. Thitima cia gwakio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩmũhoya ndĩti kaba tũkonana mũthenya ũngĩ. Nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kũrĩa ĩgĩaga ime kwĩna riũa. Abajira wa marugi, arĩa thikũ ici mũrahenyana kĩero nĩ ũiko. Kabisa. Twakinya gwake ngĩtugwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maheni nĩ moruo na ngĩũkania ndiamenyire. Kaĩ wahanaga ta karuru, warĩ mwana wakwa wahanaga ta ũthiũrũrĩtwo. Ona niĩ maitũ kinya ũmũthĩ ũyũ ndĩciragia korwo ti gĩthii twarĩ nakĩo no nginya gĩakorwo atũmĩtwo nĩ ngomo kĩanyarire. Njohi yarika kĩongo gĩũkĩra hana ta mũndũ ũraumwo nĩ ũgo mami witũ ngĩhingũra narua ngwete nguo ciakwa kinya mũtoka-inĩ ngĩhũra mwaki. Atä må ndå å raumwo nä å go rwä mbo rå rå nä biå. Ndakinya thagana ngarie kĩũra bara ĩkĩhũra gĩkĩ ngĩta ndũrũme hau ndarutirwo nĩ ahĩtũki ngĩtwarwo borithi kinya thibitarĩ itakwĩigua. Kengwĩre kuona ũrirũ ti gũkũra wanangona narũmenya mami witũ ndĩ thibitarĩ ngĩthimwo thakame ngĩmenywo ndanyuĩte nginya iria ngananie. Kĩro kĩgoti-inĩ kũra gĩkĩ ngĩgũtwarithia ngari ndĩ mũrĩu ndathomerwo ndiakararirie ngĩtunywo marũa na ngĩhorio cũrũ mĩeri 6 na ngĩbutwo. Må hiki å cio wa mä koci kahana atä a? Wenda ũnjĩre mami witũ mũhiki toyũ wa mĩkoci tũngĩmwĩka atĩa nĩguo amenyekage arĩ mũingĩ-inĩ. Ä ma. Nĩngũkuoya tũkamwĩka, tũkamwĩkĩra mũgigiko, tũcoke tũmũre ruo rũthithi, nĩguo amenyekage akĩhĩtũka. Ningĩ angĩre mama acio mothe. Tũkamũtũmĩra kaeni maikarage nake. Ningĩ angĩre mama acio mothe. Tũkamũtũmĩra kaeni maikarage nake. Ngugoyo mĩtate. Thengio mũno Joram wa Gĩkomba. Joram wa Gĩkomba rauga ageithĩrio Mwangi OCS Cera wa Karima kũrĩa Kiambu geithĩka mũno na ũgeithia arĩa othe mũrathikĩrĩria Inooro FM nao kũu Kiambu town ya? Betty kutoka Kirinyaga, asante sana Betty kutoka Kirinyaga. Thengiũ mũno Kiogora Rhinos, ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa mwena wa Meru. Wasalimia sana watu wa Meru, Kiogora Rhinos. We rafiki yangu sana Johnny Kori kuma Kandara, asante. Yori yori wa Mĩtumba nĩ arutwo ihuti Ndahie na Mr. Kuria e harĩa Travelers Inn Longonot yathũra ndatheri. We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20K itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted, ati finally nitapeleka mama world date Java. Kutuma do nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na ujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Rembesha maisha ĩthiĩte na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya akenya o mũthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Makiri ma akenya nĩ magunĩkĩte ona mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia rembesha maisha, nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya. Rĩu o mũthenya wa Jumaine rũcinĩ kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 kĩrĩa kĩrĩhotanagĩrwo nĩ ahotani ana, o mũndũ akĩinũkia ciringi 500,000. Ngai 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 ngai. Naguo mũthenya wa Aramithi rũcinĩ kũrĩkoragwo na mũhotani wa ciringi mirioni 1. Naguo Jumamothi ĩno kũrĩ mũhotani ũkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3. Naguo tũkĩinĩkĩrĩria kiumia, mũndũ ũmwe akĩhotanĩra ciringi mirioni 1.5. Gũthũka kwa Mpesa, wĩkĩre paybill number 525241, wĩkĩre ciringi 100 na account name nĩ kiugo Inoro, na ũkorwo ũrĩ mũhotani, amu ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane kabisa. Nĩ Kabisa. Ndĩraiguire ũkiuga thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Thĩna wĩkorogoco ndũĩ nĩ mũru kwĩ ngui. Tondũ nĩwatongire wĩ wa kĩrathi kĩngĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ũramenya thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Nĩ wega ĩ we kĩhingo ĩ ti ũndũ ti therũ ĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Gũgũtũmĩra athuri arĩ magũkanie kanua kau. Ũrĩre wa Njikei na Kang'aũ wa Njeri. Ũngĩgacoka kuuga atĩ we nĩũrĩ ciana cikoraga korogoco na ndũĩ marĩaga kĩ ũkĩrera ciana na nyama ciaku iraraga iyũtie. Nĩ wega ĩ we kĩhingo ĩ ti ũndũ ti therũ ĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Reke ndigane nawe mũriũ tũra ndatũngagwo. Njikare korogoco nawe ũikare kereni. Kũrĩ mũthenya ũgakinya ũrĩa no ũrĩ njanyuga ĩaga na kanua wagĩte mwana ũngĩtũmaga gũtahĩre maĩ. Nĩ wega ĩ we kĩhingo ĩ ti ũndũ ti therũ ĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Kabisa. Ngogoyo back to back. Nĩ wega ĩ we kĩhingo ĩ ti ũndũ ti therũ ĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Nyĩmbo citũ. Nĩ wega ĩ we kĩhingo ĩ ti ũndũ ti therũ ĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Mũciĩ wa tũgĩnotana wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia nda. Ngogoyo nĩ tate. Reke tũthare mahinda mathani mbeca twĩrĩtie kana gũtirĩ ũtũũro witũ nawe ĩhokeku na ũma wendo-inĩ ndũtũragia tũthare mahinda makũra matinaga rwĩmbo nĩũndũ hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo inarata ndegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiĩ ũrĩa oĩ ndikuona bata ngararanie nawe nĩwe mũico. Hau nĩ ũguo nyĩmbo citũ o nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Abdul Kader wa Lofa, thengio mũno, nĩ ndakuona ngogoyo metumi. Yakorwo nĩwe ndũĩ mũiga atĩ nĩngwendete ikeno nacio ndigũthimagĩra na ndũraiganĩra batwarane mũndũ weteirie mĩtũ ya kwao andũ a gũtũra ngũrũmagĩrĩra na ndũranyenda. Recho Jenga wĩ Baghdad Iraq, nĩ waigua. Nĩũndũ hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo inarata ndegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiĩ ũrĩa oĩ kuona bata ngararanie nawe nĩwe mũico. Kabisa. Eh? Kanya kohoro. Ethe indo Gĩkũyũ.